Nĩ kũndũ kũingĩ tũraka. Is numerous. Currently twĩna project ta 130 irathiĩ na mbere. Nyũmba iria mũraka. Ta kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ oro ũguo. Ndakwĩrire nĩ ndĩkũruta harĩa Thika Road, rĩu ũmũthĩ twĩ Matacia Ngong'o. Na iria ingĩ ũkũmonia na hau mbere. Ũrĩa ũtariĩ, nĩũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩ getha mũtũre mũmenyete Ngai, o na mũmwendete, o nake Mũrũ wake Jesu Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru, gĩikaranie hamwe na ithuĩ, na gĩtwarane hamwe na ithuĩ, rĩu nginya tene na tene. Ũhoro waku? Eroreri a tabarĩra ya Ngũgũ wa Karanja, ũmũthĩ tũrathiũrũrũka tũkĩonangaga sites citũ kũrĩa irakwo, na nĩ tuoka kwa gũkũ mwena wa Kahawa Sukari. Ũkũririkana haha nĩ harĩa harĩ na soko nene mũno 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 mũno, ha mũthuri ũrĩa mũtungatĩri ũikaraga kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, agĩũka Kenya kwenda gwakĩrwo. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũnina mĩeri ĩrĩ kuma rĩrĩa twanjirie ũhoro ũcio, na rĩu nĩ tũihũrĩtie haha tũgeka back filling, tũgacoka rĩu nyũmba ĩno nĩ yakĩtwo, nĩ nyũmba ya four bedroom, na nĩ ĩkorogetwo nĩ hĩndĩ ĩrakiwa. Kiumia gĩa kaigana? Kiumia gĩa kerĩ, mwanake ũyũ no mũmũririkane, marĩ na mũtungatĩri nĩwe manager wake wa kũrora maũndũ gũkũ. Na rĩu tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo, ũguo thutha wa kiumia kĩngĩ kĩmwe wona yarĩkia kũma, ĩcoke rĩu yambĩrĩrie ĩkĩrwo ngoroba ya igũrũ na ĩkĩrwo mabati na yũke ĩkĩrĩkagĩrĩra. Ĩno nĩ four bedroom house, four bedroom house nĩyo tugaga ĩrĩa ya standard, nĩyo tugaga ĩbataraga, aya nĩ marĩire mũnyaka magĩire ĩna raithi kidogo, no rĩu ĩrathiĩ na 5.9 million, ĩ standard, no ũngĩenda o ta ĩno ĩna finishes iria tugaga nĩ hybrid ĩgũka 7.5 million, na ũngĩmĩenda ĩtuĩkĩte nĩ yarĩkĩrĩria harĩ iria twĩtaga high end ĩgũka 25 million ĩrĩkĩrĩirie oro ũguo. Tũgũthiĩ tũkĩmuonagia kũndũ kũingĩ, ĩno nĩ ĩmwe ya iria tũrarutĩra wĩra, na asanteni sana nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũtũheaga, andũ arĩa othe marĩ kũrĩa Australia, customers aitũ a kũrĩa Germany, kũrĩa USA, kũrĩa Europe, France na Belgium, ona arĩa me gũkũ Africa na andũ a Qatar arĩa mugaga nĩ ndiganagĩrwo nĩ kũmũgeithia, andũ a Qatar na kũrĩa Dubai inyuothe na andũ a gũkũ Africa, South Africa, tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũkoretwo mũkĩnyitanĩra na Promito. Tũramwĩra ona rĩu mwĩtĩkĩre gũka tũmwakĩre, ũrabatara o gũtuonia kĩea gĩaku, ũhingũre construction account, ũcoke wethe 30% twambĩrĩrie gũgwakĩra, we ũrĩhage o mbeca nini o nini o mweri kũringana na ũrĩa tũkũiguanĩra. Angĩkorwo nĩ commercials na ndũrĩ na nginyagia drawings, tũgwĩkĩre drawings, nĩ tũgũkũrĩhia kanyamũ kanini ka drawings cia commercial tondũ ciĩ goro mũno, na tũgwĩkĩre approvals, nawe ũcoke wethe 30% tũcoke tũkũrĩkĩrie nyũmba, wone handũ extra income ĩrĩa ũrĩkoragwo nayo. Thengiũ mũno, mwĩtĩkĩre tume haha tũthiĩ tũrĩ o gũkũ cukari, tũingaingĩre kũndũ kũngĩ o kũrĩa tũraka gũkũ cukari, kũndũ gũtiganĩte, nĩ tũgũthiĩ kũmuonia nginyagia kũrĩa tũraka na interlocking boards. Asanteni sana. Na nĩ tuoka rĩngĩ, gũkũ nakuo nĩ kũndũ kũngĩ tũraka nyũmba igĩrĩ, haha hena nyũmba ya interlocking board ya two bedroom ĩrĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra nĩ irakwo na ihenya. Ũyũ nĩ Stanley nĩ contractor wĩra-inĩ ũyũ na ũratũrutĩra wĩra ũyũ. Tũrenda ta mĩeri ĩrĩ ĩgĩthiĩ gũthira ũguo tũkorwo tũgeretie, tũkorwo tũrĩkĩrĩirie wĩra wa interlocking block wa two bedroom haha, na harĩa twake nyũmba ya mahiga ya four bedroom thutha wa kamera yakwa tũgũkorwo tũrĩkĩrĩirie gũkorwo tũgĩaka ũguo. No haha nĩ tũraka two bedroom. Tũraestimate kũhũthĩra mweri na nuthu kana mĩeri ĩrĩ, o ta ũrĩa ndĩmwĩraga interlocking blocks nĩ ciakagwo na ihenya mũno. Akorwo nĩ mwaka wa kawaida tũngĩahũthĩra approximately mĩeri ta ĩtano, mĩeri ĩtandatũ, no rĩu tondũ tũrahũthĩra mahiga macio ma interlocking, speed yamo ĩiga igũrũ kidogo na cost nĩ ĩkoragwo ĩ thĩ tondũ nĩ iria twĩtaga cia zero joint, ũguo gũtirĩ na cost ya thimiti, gũtirĩ na cost nyingĩ ya mũthanga ya gũtũma atĩ ĩtuĩke atĩ nĩ ĩkũnyitana, ĩthiaga oro ũguo. Tũramũthiũrũrũkia ũmũthĩ kũmuonia kũrĩa kũngĩ mawĩra marathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa tũraruta, nĩgetha eroreri othe a tabarĩra ĩno ya Ngũgũ wa Karanja mũthiĩ mũkĩonaga mawĩra marĩa twĩnamo na ũrĩa tũrekanga na kũrĩa kũrakwo. Arĩa twambĩrĩirie, arĩa tũthiathiangĩte oro ũguo tũkĩonanga kũrĩa tũtindaga, ona no mũndũ kũrĩ andũ manjũragia, mũtindagwo wabici? No rĩmwe nĩ tũthiũrũrũkaga ũguo gũka kuona site ũrĩa kũhana. So nĩ Stanley, nĩwe contractor witũ na nĩwe wĩ gũkũ, na andũ a wĩra na mabundi marĩa maratarĩria gũkũ. Ũguo thutha wa ciumia 2 kana ciumia 3 ningĩ nĩ ngũmũrehe gũkũ tũke tũrũthĩrĩrie oro ũguo. No maybe Stanley no atwĩre exactly ũrĩa ĩgũkorwo ĩhana. Basically, it's a two-bedroom house, 56 square meters in total. How many square meters? 56. 56 square meters. Yeah, 56 square meters in total. Flat roof design. Kwa na ile building ya kawaida. So that will be a flat roof design. Kama ile ya Joke ndio flat roof design, wanaelewa hiyo. Yeah, kuna mabati juu, but it's wooden roof. Yeah. So approximately like Mr. said, we took about a month and a half to 2 months. To 2 months. Yeah. Normally when you do the hidden roof, you are able to save on cost. Na nikio tũmĩ prefer gũthiĩ ya hidden roof ĩkoragwo tarĩ flat roof nĩgetha ũhote gũ save on cost, nĩ tũmaga thogora witũ ũthiathiĩ. Thank you very much, asanteni sana, tũkũmũtwaranĩria. So eroreri agũgwa Karanja, nĩ mũkũririkana nĩ twĩrĩgĩte gũka nyũmba ĩno tũkĩambĩrĩria, rĩrĩa twamuonagia haha ũguo tũrũgamĩte haha ũguo twĩna Ngũgĩ na Maina wa Kageni. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na maũndũ maya mothe. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ĩgitĩtwo, nĩ tũhakĩte rangi, ĩkĩte rĩu na kũmwe nĩ twĩkĩrĩte tile, kũrĩkĩrĩria gũka ĩrĩkĩrĩtie tile ũguo. Rĩu ĩno nĩ kũrĩkĩrĩria ĩrarĩkĩrĩria. In terms of percentage, ĩno nĩ nyũmba ĩrĩa tũngiuga approximately ta ĩrĩ kĩndũ around 80% nĩ kũrĩkĩrĩria ĩrarĩkĩrĩria. Rangi wa thĩinĩ ĩhakĩtwo, twĩkĩrĩte gypsum, na tũrathiĩ twĩkĩrĩte mĩrango ya ya kũrĩkĩrĩria bundi magĩthiĩ, contractor aitũ mathiĩ magĩkiriaga gũkũ ũguo. Nĩ mũkũririkana rĩrĩa twokaga kũmĩoya, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩarĩ na maũndũ maya mothe, yarĩ just a shelf twakoretwo tũgĩtwamĩambatia, na rĩu nĩ ĩthiĩte ĩtuĩkĩte mũciĩ ũngĩikarĩka. It's a five bedroom house, nĩ iria twĩtaga a standard five bedroom house, no ĩgakorwo ĩna space nena nene kidogo. Ordinarily ĩgakorwo nĩ a five bedroom house tugaga nĩ 8.8 million, no rĩu ĩno nĩ tondũ tuongereire another floor ya harĩa igũrũ ũguo ĩkĩongererekera na ĩna tũ features tũngĩ tũigana ũna tuongererekeire gũkũ, ĩgoka approximately 12 million. Na toguo tũramwĩra nĩ gũthiĩ ĩrĩkĩrĩirie wĩra gypsum gũkũ ũguo. Tũgĩũka hĩndĩ ĩngĩ nĩ mũkũririkana gũtiarĩ maũndũ maya mothe, rĩu nĩ ĩthiĩte ĩrĩkĩrĩirie. Na anytime now nĩ tũgũkorwo tũgĩka handover ya nyũmba ĩno nĩgetha eneo mambĩrĩrie gwĩka na mambĩrĩrie kũmĩhũthĩra o ta ũrĩa mangĩkorwo makĩrĩria. Anytime nĩ nyũmba nene na nĩ nyũmba thaka na nĩ very very spacious, na bedroom ciayo nĩ very spacious, mona ĩna ũtheri wa kũigana, na ĩrĩkĩirio oro ũguo. Ũmũthĩ tũmwĩrire nĩ kũmũthiũrũrũkia tũkĩmwonangagia nyũmba citiganĩte na wĩra ũrĩa tũraruta. So I hope nĩ mũkuona ona icio ingĩ o kũndũ na level o ũrĩa ĩhana, muone wĩra ũrĩa twathi tũrĩkĩrĩirie. Asanteni sana, tuonane another site, tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kimbo na kũrĩa Matangi Rũiru, nakuo tũthiĩ tũkone nĩkĩ kũrarutwo kuo. Thank you very much. No tũrathiĩ na mbere na eroreri a Ngũgĩ wa Karanja, tũgĩthiaga na mbere na kũmonia mawĩra marĩa tũraruta, mĩako ĩrĩa twĩnayo. Ĩno nayo nĩ nyũmba ĩngĩ ĩrakwo haha ya five bedroom. Nĩ ũkũririkana haha nĩ twokĩte hatarĩ oro na kĩ, tũtekĩrĩte kĩ kana kĩ, na rĩu nyũmba ĩno nĩ five bedroom, nĩ hĩndĩ ĩrenda gwĩkwo roofing, ĩ level ya gwĩkwo roofing. Nĩ ĩkorogetwo na ĩkambatio mahiga, na rĩu nĩ gũkorwo tũgũkorwo tũkĩgita, nĩyo the next phase, nĩgetha after that yambĩrĩrie gwĩkwo finishing na plastering na gwĩkĩrwo mĩrango na fittings cia thĩinĩ. Anytime nyũmba ĩno nĩ ya ngoroba 5, yakĩtwo kĩwanja-inĩ kĩa approximately 40 by 80, nĩguo cia nyingĩ gũkũ ikoragwo cigana, na nĩ ũkuona nĩ iganĩrĩte. Ĩna open area ĩrĩa ya metha-inĩ, ũngĩrũthĩrĩria kuma thĩ nginyagia haha igũrũ, tũgwĩkĩrĩra grill haha ũguo ciĩna icicio, nĩgetha we mũndũ wĩ harĩa sitting area kana living area nĩ arona gũkũ igũrũ na ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ĩka maximize oro ũguo. Approximately ĩno nĩ nyũmba arĩa marĩte mũnyaka arĩa twakĩte nao na kũrĩa mbere mwaka maũndũ matanongerereka mũno, na approximately ĩno nĩ nyũmba ya kĩndũ around 6 million, no rĩu ũngĩgĩũka nĩ ũgũkora ĩna gathogora kambatĩte kidogo, ĩkũbiti na njĩra ya mũthemba ũyũ. Tũkwĩraga no ũndũ mũhũthũ gũka kũhingũra account, gũka kũrĩha 30% na ithuĩ tũgoka tũkona gwaku na tũkona kĩrĩa ũrenda gwakĩra. Akorwo ndũrĩ na drawings, tũkagũcorera. Akorwo wĩna drawings, tũkarora ciaku, tũgagũthondekera BQ, tũgakwĩra thogora nĩ ũrĩkũ, tũkambĩrĩria mwako nĩgetha kĩroto gĩaku gĩtuĩke gĩa kũhanĩka. What basically we are doing, no ũrĩa tugaga ta motto itũ kana slogan itũ nĩ "Delivering the promise". Eroreri a tabarĩra ya Ngugi wa Karanja, ta ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩmwĩraga, nĩ gũkũ nakuo nĩ mwena wa Juja. Nĩ tũkoretwo tũkĩmwĩra mũno ũhoro wĩgiĩ wa kũiriga plot yaku na gwĩkĩra perimeter wall, tondũ ũngĩkorwo nĩ ũkeciria ũhoro wĩgiĩ wa gwaka na kũgitĩra gwaku, nĩ wambĩrĩrie na perimeter wall. Haha twĩna mĩako ĩrathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa mũnene gũkũ ũguo nĩ wa one of our customers ũrambĩrĩirie na perimeter wall ĩrĩa tũthiũrũrũkagia ya 50 by 100, ĩrĩa ndĩmwĩraga ĩrĩnjagĩra between 650 to 750,000. Ũkairiga kĩea gĩaku, ũgakoragwo ũkĩmenya atĩ nĩ secure na ũgakoragwo ũkĩmenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra, tondũ kĩikarĩte ũguo nĩ ta kuga nĩ kĩragucĩrĩria memenyi na andũ arĩa angĩ mangĩũka gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Mũkũririkana nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ gwĩka rũgano rwa another customer ũrĩa ũkoretwo aruzĩte materials ciake na akaruzi plot ciake, na arĩa angĩ tũkoretwo tũkĩmwĩra andũ marathiĩ maruzĩte plot ciao nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtirigĩtwo kana gĩgakorwo kĩa gĩtigarĩte oro ũguo, ona ndũngĩhota kũmenya nĩkũ. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa kĩrĩa tũreka ũguo, na nĩ tũmwĩraga ona perimeter wall tũgwakagĩra ũtarĩ na mbeca ciothe. Ũrabatara still kwambĩrĩria kũhingũra account, ũcoke ũkaiga deposit yaku, rĩu na ithuĩ twambĩrĩria gũgwakĩra kũu kũngĩ. 70% nĩ ithuĩ tũgũkũhe, no ũrĩhe baadaye kana no ũrĩhe tũgĩũka kũrĩkĩrĩria kana no ũkĩrĩhie oro na ciothe. Tũrathiĩ oro na mbere tũgĩkuonagia wĩra ũrĩa tũrutaga. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũgũtwara site cigana ũna, onakorwo tũtingĩhota gũthiũrũrũka ciothe. Nĩ ũkũririkana tũkĩenja mũthingi mĩeri ta 3 kana mĩeri 4 mĩthiru, rĩrĩa twenjaga mũthingi wa nyũmba ĩno. Rĩu nyũmba ĩno nayo ĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria, nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo plaster. Ĩno nĩ living area. Ĩno nĩ nyũmba ĩrĩa twĩtaga four bedroom standard, ĩrĩa tũrauga ĩrathiĩ na 5.9 million, na nĩyo mbere ĩyo tũraheanaga na mbeca nini nini, no rĩu yongererekeire. Tũramĩheana na 5.9 nĩ ũndũ wa mathogora ma mũtũrĩre ũrĩa mathiĩte mongererekeire. Na rĩu nyũmba ĩno nĩ gwĩkĩrwo ĩrekĩrwo plaster thutha wa ciumia ingĩ 2 ũguo nĩ ũgũkorwo ĩrĩkĩte na ĩkahũrwo rangi. Nĩwona mĩrango nĩ mĩkĩre na ndirica nĩ njĩkĩre. Ũngĩrũthĩrĩria haha ũguo nja nĩ ũkuona no ĩkũririkanie nyũmba ĩrĩa tũkĩte gũthondeka tũkĩenja mũthingi mĩeri ta 4 mĩthiru ya four bedroom. Ĩhana ũguo ĩmĩrũthĩrĩria ũguo, na nĩnjũĩ andũ aingĩ no maririkane ĩrĩ o haha ũguo Friday. Ũmũthĩ tũrakuonia mĩako ĩrĩa ĩ hakuhĩ na Thika Road kana na taũni-inĩ na wabici. Nyũmba ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũrango, nĩ ĩkĩrĩtwo ndirica, ĩrathiĩ nĩ ĩkĩrĩtwo TV, ĩrathiĩ ĩkĩrĩtio. Rĩu tũkũmĩhũra rangi rĩu rĩngĩ na tũrĩndĩ roofing nĩ ĩkĩrĩtwo na tũrĩkĩrĩrie na ceiling, na nĩgetha in the next one month tũkorwo tũkĩmĩka handover. Thutha wa mweri ũngĩ ũmwe tũkorwo tũkĩmĩka handover, tũgĩe na nyũmba. Haha hatirarĩ nyũmba, na nĩwona rĩu nĩ ĩbitĩte gũkorwo hena nyũmba. No tũrĩa tugaga nyũmba ciothe cia bedroom inya gũcoka na thĩ tũciheaga an estimate ya kĩndũ mĩeri 6 tũkorwo tũrĩkĩrĩirie nayo. No tũrathiĩ na mbere, ĩno nĩ ta site ya kĩ 10 kana 10 na kĩndũ tũrathiĩ tũgĩkuonagia kũrĩa ũmũthĩ tugire wĩra no gũkuonereria kũrĩa site tũrathiĩ tũkĩrutaga wĩra nĩgetha wone. Ũyũ naguo nĩ mwako ũrathiĩ na mbere wa four bedroom house ĩrĩa twĩtaga standard, no ĩno ĩkĩrĩ nene tondũ ĩna specification ingĩ client witũ aheanĩte. Tũrathiĩ tuongereirie oro ũguo. Ĩno rĩu no tuge ĩ kĩndũ approximately 60% gũthiĩ na mbere ĩkĩrĩkagĩrĩra, approximately 60% wĩra ũrĩa ũrutĩirwo haha ũguo. Nĩ nyũmba ya ngoroba standard, ĩna bedroom inya, bedroom ĩmwe ĩrĩ thĩ na bedroom icio ingĩ ithatũ ciĩ gũkũ igũrũ. Haha tũrũgamĩte nĩyo master bedroom, nĩyo nene mũno makĩria, na ĩna walk-in closet ĩrĩa ya gũthiĩ kũiga ya kũiga nguo njariĩ mũno makĩria, na ĩrĩ na balcony mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Then ĩcoke ĩkĩrigicĩrio ũguo, na wona twarĩkĩrĩria tũcoke tũmĩkĩre perimeter wall. Rĩu level ĩrĩa ĩtigĩtie nĩ gũthiĩ mwena wa roofing. After this nĩ hĩndĩ ĩgwĩkwo roofing. Ona yarĩkia gwĩkwo roofing, tũcoke rĩu twambĩrĩrie gwĩkĩra, tũthiĩ phase ĩrĩa tugaga ya gwĩkĩra mĩrango na ndirica, ĩrĩa twĩtaga door and window fittings. Rĩu wona yarĩkĩrĩrio ũguo, tũkorwo tũkĩmĩka plaster. So the estimation by now nĩ atĩ around in the next 2 months na nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra nĩgetha tũmĩ hand over mwene. Tũrathiĩ na mbere na gũkwĩra atĩ gũkũ kwa Promito tũgeragia gũgũteithĩrĩria maũndũ merĩ. Tũgeragia gũgũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa mwako na tũgeragia gũgũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa mbeca. To nginya ũkorwo na mbeca ciothe nĩgetha wambĩrĩrie gwaka. No ũke na mbeca iria wĩnacio na no wambĩrĩrie gũ save o pore pore o kĩrĩa ũngĩkorwo wĩnakĩo. Ithuĩ tũgũteithĩrĩrie tũgũteithĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ wa mwako. Wa kerĩ, tũgacoka tũgakũrutĩra wĩra mũritũ mũno ũrĩa ũkoragwo wĩ wa kũ manage wĩra wa mwako kuma kwambĩrĩria gwetha approvals gũka kũndira na mabundi, kũndira na ma contractors, na rĩmwe nĩ makoragwo marĩ aritũ mũno. Angĩkorwo ithuĩ nĩ matũgiaga na magatũthumbũra, no nyende we wĩcirie angĩkorwo ndũĩ ũhoro wĩgiĩ wa mwako ũrĩa mũngĩthumbũrana nao. Mara ndarabuata design yaku, mara ndarakũ implement ra, mara nĩ ahũthĩria materials iria icio itarĩ ciagĩrĩire, na rĩngĩ we ona ndũramenya atĩ ndarahũthĩra material iria itagĩrĩire. No ithuĩ tũkaga gũgũteithĩrĩria rĩu gwĩka ũguo wothe tondũ ithuĩ twĩna ataaramu, nĩ tũkũhota kũmenya haha hatithiĩte ũrĩa hagĩrĩire, haha hatirahũthĩka kĩrĩa kĩagĩrĩire, haha nĩ hagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na njĩra ya mũthemba ũcio. Tũgakũninĩra stress ĩyo yothe ya kũndira na ma contractor arĩa matara perform wega, gũkũndirĩra na mabundi marĩa matararuta wega, na mabuamani. Tũgakwehereria stress ĩyo yothe, ithuĩ tũkamĩkua nĩgetha tũkũmanĩnjĩre mwako waku. Mathaa maitũ no mathiĩ metĩkĩrĩtie ũguo nĩ twagĩa na ndagĩka ĩngĩ. Rĩu nĩ twathiĩ mwena wa Kĩrũgũya, Kĩrĩnyaga County, kũrĩa kwa Governor Anne Waigũrũ. Rĩu twĩ mwena wa Kĩrũgũya, nĩ tumire kũrĩa Thika Road. Na ũmũthĩ ngwĩre tũrathiĩ tũgĩkwanangagia kũrĩa kũngĩ tũraka. Rĩu gũkũ tũrĩ nakuo nĩ gwa client witũ nake tũramwakĩra 3 bedroom mansion. 3 bedroom mansion nĩ tũkuga nĩ ya ngoroba nĩgetha ĩkorwo na bedroom ciothe igũkorwo mwena ũyũ wa na igũrũ, na kũrĩa thĩ gũkorwo na kitchen, gũkorwo na living area, gũkorwo na dining area na gastoro kanini na washroom ĩngĩhũthĩka nĩ ageni, na kuo gũkũ igũrũ gũkorwo nĩkuo bedroom irĩ kũringana na mũgũnda wake ũrĩa ũikarĩte. This is a 3 bedroom mansion. Ĩrĩa twĩtaga 3 bedroom bungalow nĩyo yũkaga approximately 3.9 million, kana ĩngĩkorwo nĩ ĩrĩa nĩ ĩrĩa ya flat roof ĩgũka 4.1 million, no ĩno nĩ tondũ wa gũkorwo ĩna tũmaũndũ tuga gũkorwo nĩ kwambatio oro ũguo yũkĩte at 4.7 million. Nyũmba ĩno ĩrũgamĩte oro ũguo. Rĩu tũthiũrũrũkĩte twĩ mwena wa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga County, na nĩ hĩndĩ mwaka ũyũ ũrakwo, nĩ ũrona nĩ hĩndĩ mararĩkirie gũkoroga. Gwakorogirwo mũthenya wa Saturday. Tũtikarĩte haha mũno, ngwĩciria twĩna kĩndũ ta mweri ũmwe, 3 to 4 weeks kuma twambĩrĩria mwaka ũyũ, na nĩ hĩndĩ marakorogire gũkũ thĩ, nĩ hĩndĩ marakorogire rĩu slab ĩno nĩgetha yũke yambatio ĩthiĩ oro ũguo. Ũguo tũngĩtua kũ estimate wĩra ũrĩa ũrutĩtwo haha no tuge rĩu project ĩno twĩ kĩndũ approximately 50%, ũguo nĩ ta kuga twĩ within mahinda marĩa merĩtwo. Client aya othe aingĩ ao o ta ũrĩa thiaga tũthiaga tũgĩkwĩraga eroreri a Google wa Karanja, client aya aingĩ ona matirĩ gũkũ, ona amwe tũtirĩ twacemania nao, tũmarutagĩra wĩra matarĩ gũkũ, amwe me thĩ cia na nja, amwe me kũrĩa Qatar, arĩa angĩ me kũrĩa Dubai, arĩa angĩ me Australia, arĩa angĩ me Europe, arĩa angĩ me kũrĩa America, arĩa angĩ me gũkũ Africa, arĩa angĩ makĩrĩ oro gũkũ Kenya, na tũramarutĩra wĩra matarĩ kuo nĩ tondũ wa tugerie kũmateithĩrĩria maũndũ macio merĩ, atĩ to nginyagia akorwo arĩ ho no tũmũ implementĩre wĩra ũcio, tondũ mbeca tũrahũthĩra citũ cia gwaka, we no gwĩkĩra gwĩkĩra deposit ĩrĩa tugaga, no mbeca cia gwaka tũkũhũthĩra citũ. No nawe wĩna kĩa no twambanĩrĩrie na gwĩka ũguo, ũka wĩtĩkĩre kũhingũra account gwitũ na njĩra hũthũ mũno na gũtũhe details ciaku, na no wĩke ũguo nginyagia gũthiĩ thĩinĩ wa website kana gũtũhũrĩra thimũ, nĩ tũgũteithĩrĩria kũhingũra account ĩrĩa twĩtaga construction account wĩ register. Wona warĩkirie gwĩka ũguo tũthiĩ site gwaku tũkuone kũrĩa ũrenda gwakwo, o ta ũrĩa twokire haha na tũgĩũka tũgĩcoka tũgĩka ground breaking. Kumania na hau wambĩrĩrie gũ save o pole pole, mdogo mdogo, wambĩrĩrie gũcokanĩrĩria nginyagia harĩa ũgũgĩa na deposit ya kũigana ũtwĩre rĩu ambĩrĩria gwaka, nĩgetha we tũgũtigĩre mũciĩ nawe ũtigĩrwo ũgĩtũrĩha. Tiga kwenda gũikara ũgĩkomboraga. Angĩkorwo nĩ ũkomborete na mbeca iria ũrarĩha nĩ ũrona tarĩ mbeca cingĩigana kũrũgamĩrĩra kũrĩa wĩna kĩa, we nĩwe tũreta. Tũra request andũ othe arĩa mena plot na matanya marĩ ma gwaka, wĩtĩkĩre tũke tũteithanĩrĩrie nawe, tũkũhe mbeca cia gwaka na ningĩ tũgũteithĩrĩrie nginyagia gwaka na tũkwehererie mũrigo ũcio. Rĩu client ũyũ ndoĩ marũa mathiaga gwethwo kũ, maũndũ macio mothe nĩ tũmehereirie. Ndoĩ kũgiana na mabundi na contractor tondũ wĩra ũcio wothe nĩ tũmwehereirie. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũragiana gwĩka ũguo, na ũmũthĩ tũkĩte routine inspection ya gũka kuona kana wĩra wake no ũrathiĩ na mbere. O rĩngĩ thank you mũno, eroreri aitũ, o ta ũrĩa thire ngĩmwĩraga ũmũthĩ tũthiũrũrũkĩte kũndũ na kũndũ, na rĩu still rĩu nĩ twauma mwena wa Kĩrũgũya, rĩu twerekeire mwena wa Kutus, nakuo gũkũ tũrekaga finishing. Nyũmba ĩno tũrekaga finishing twakorire ĩrĩkĩtio ĩrĩa twĩtaga just a structure ĩtarĩ na maũndũ maingĩ. Na kũmwe yabataraga kũrũngwo wega tondũ yaingĩranĩtio oro ũguo tũrĩa ngũmwĩra rĩmwe andũ magianaga mũno na mabundi. Tũkiuga nĩ tũkwenda kũmĩthondeka nĩgetha tũmĩhe face. Tũrekĩra porch ĩno ĩ haha ũguo na tũramĩka wĩra wa tiling na tũramĩka ũhoro wĩgiĩ wa ceiling ĩrĩ gũkũ thĩinĩ na wĩra wa plumbing, mechanical works na electrical works iria irabatarana ciĩ gũkũ thĩinĩ. Tũrathondeka kitchen kũararamia nĩgetha ĩhane ta nyũmba. Ũngĩmĩingĩra rĩu gũkũ ũguo, rĩu ĩna fireworks thaka, nĩ hĩndĩ na porch ĩno rĩu ndĩrarĩ ho nĩgetha ĩhingahingĩre andũ makiuma kũrĩa bara matige kuona mwene mũciĩ na agĩe na handũ angĩhurũkia ageni to nginyagia othe maingĩre nyũmba. Na ũgĩcoka rĩu gũka kũingĩra ũkona rĩu ĩna tiles, ndĩrarĩ na tiles, ũngĩramĩrorire yahanaga tarĩ o kĩrathi kĩa primary ũrĩa gĩekĩrwo gĩ structure na kũmwe ndĩathondeketwo wega. Tũramwĩkĩra gypsum roof, ceiling na nĩcio ici na rĩu cikarehe ũthaka mũnene mũno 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 mũno. Na rĩu tũracoka tũrathondeka open kitchen, room ĩmwe tũratuĩka open kitchen, rĩu ĩno rĩu open kitchen atĩ nĩ ekũhota gwĩkĩra maũndũ make marĩ haha ũguo. Kuma hau tairo ciothe ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa nyũmba yothe. Tũroka tũramũthondekera bafu yake na tũramwĩkĩra tiles cia gũkũ bafu. Ngĩrũthĩrĩria rĩu bafu ĩno nĩ thaka mũno mũno mũno, na tiles ciayo nĩ kũndũ kũigua kwĩ inspirational ona ũgĩthamba, na rumu ciothe. Rĩu tũtigĩtie o kũmwĩkĩrĩra mĩrango, ĩrĩa tũkũrĩkĩrĩria na mĩrango. Ona twarĩkĩrĩria mĩrango na wĩra ũrĩa ũtigarĩte mũnini ũrĩa twĩtaga mechanical ũke ũkĩrĩkĩrĩria. Kũrĩ andũ moragia kana nĩ twĩkaga finishing. Yes, nĩ twĩkaga finishing. Ĩno nĩ nyũmba tũroire ĩtararĩkĩrĩirio wega tondũ bundi ũrĩa andũ arĩa makĩire andũ aya makĩaga gũkorwo marĩ andũ ehokeku mekũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. No rĩu ũguo ĩhana, rĩu nĩ mũciĩ mũthaka, nĩ mũciĩ mwega, nĩ mũciĩ kĩrorerwo, nĩ mũciĩ wĩna ũthaka. Ũkĩrĩkĩrĩria kũhurwo ma contractor witũ arĩkĩrĩria gũkũ nĩ ũgũkorwo wĩ nyũmba thaka. Na nĩguo tũkaga tũgakwĩra, angĩkorwo nĩ ũkũ finishing, tũkaga tũgathondeka onayo BQ ya wĩra ũrĩa ũtiganĩte ũrĩa ũrabatara gwĩka. Tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ waremereirwo nĩ gwĩkĩra ceiling ta ĩno rĩ, nĩ gwĩkĩra tiles ta ici rĩ, nĩ kũhaka rangi ta ũyũ rĩ, nĩ gwĩkĩra mĩrango ta ĩyo tũgwĩkĩra rĩ, nĩ gũthondeka bafu rĩ, nĩ kũrĩkĩrĩria wĩra wa riko rĩ, angĩkorwo wakĩte structure ũkaga kũrĩkĩrĩria rĩ, process no oro ĩmwe. No gũka ũkahingũra account ũke register na ithuĩ, na thutha ũcio na ithuĩ tũgoka site tũkona wĩra ũrĩa wagĩrĩire, tũgakũ advise maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩrutwo. Wona twarĩkĩrĩria gwĩka ũguo tũgakwĩra thogora nĩguo ũyũ, wakorwo wĩna mbeca ciothe ũgatũhe ciothe hamwe, akorwo ndũrĩ nacio ũgatũhe 30% tũkakũrĩkĩria, ũgatigwo ũkĩrĩha na mĩeri ta ĩrĩ kana ĩtatũ, ũkarĩkĩrĩria ũkegĩra mũciĩ atĩ ona ũngĩgĩa ageni rĩu nĩ ũkuona gwa kũmarehe na nĩ ũkũigua gwĩ kũndũ kwega ũtegũconoka. Rĩu mwene mũciĩ ũyũ nĩ mũkenu, tondũ mũciĩ wake nĩ mũthaka na wĩna cama o ta ũrĩa angĩawendire. Tũrenda kũrĩkĩrĩria wĩra witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa guothe twatinda tũgĩthiũrũrũka na site ciothe iria tuonete, na tũkwenda kũrĩkĩrĩria na kũndũ gwĩtwo perimeter wall. Tũkoretwo tũkĩgweta wega wa perimeter wall na gwĩka ũguo nĩgetha wĩra ũyũ nĩgetha ũkarangĩra kũrĩa gwĩ gwaku. Rĩu haha hena perimeter wall ĩgwĩkĩrwo nene mũno ĩthiũrũrũkĩte mũciĩ wĩ wothe, tondũ kũrĩ andũ makoretwo makĩigua bata wa ũrĩa tũkoretwo tũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ wa gwĩkĩra perimeter wall nĩgetha ũirige gwaku, tondũ nĩkĩo nĩguo njĩra ĩmwe ya kũgeria kũgirĩrĩria kũrehe ngĩta gwaku, ningĩ ona gũgĩthakaria. Rĩu haha harĩ perimeter wall ĩrekĩrwo oro ũguo 50 by 100. Perimeter wall tũmwĩraga yũkaga between 650 to 750 kũringana na terrain ya mũgũnda na ũrĩa ĩgũkorwo ĩikarĩte. Angĩkorwo wĩna plot yaku ĩ handũ, tiga kwendaga hingo ciothe gũthiĩ gwethagĩrĩra bacon, gũthiĩ kũiguaga anga kũrĩ andũ marokĩte kũu, kũrĩ andũ marakĩte, tondũ rĩu tũkoretwo tũkĩmwĩra gwĩ kũndũ ũrathiĩ ũgakora nĩ gwakirwo kĩea gĩaku nĩ kĩoirwo, kũrĩ andũ marahũthĩra kuo, ĩkĩra perimeter wall ta ĩno. Ona akorwo ũrenda gũkabanga gwaka baadaye, ambĩrĩria gwĩkĩra perimeter wall. Ũke ũtwĩre atĩ nĩ ũkwenda gwĩkĩrwo perimeter wall ya mũthemba ũyũ, ĩno ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo haha ũguo nĩgetha gũthakare na nĩgetha ũkorwo nĩ ũgirĩrĩirie gwaku. Ĩno nĩyo site itũ ya mũico ĩrĩa tũkũhinga nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũngĩenda kũmũtwara nyingĩ mũno. Arĩa nĩ amwe amwe anyu nĩ njũĩ no mende kũnjũria ndinona gwakwa, ndinona gwakwa, ndinona gwakwa, nĩ tondũ tũtingĩhota gũthiũrũrũka guothe. Tũkwendaga gũthiũrũrũka kũnini o kũmuonia mawĩra marĩa marathiĩ na mbere, na gũkũ nĩ wĩra wa mũico ũrĩa ũkũhingwo. Tũngĩkona mũthenya ũngĩ nĩ tũkũmuonia kũu kũngĩ, no nĩ kũmũcokeria ngatho mũno na kũmũ invite na kũmwĩra mwĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ na 0729. 506 506 angĩkorwo nĩ ũkwenda perimeter wall ta ĩno, angĩkorwo nĩ ũkwenda nyũmba ya gũikara ya 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom kana even servant quarter, kana nginyagia apartments cia gũkomborithia, ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũkĩbatara, wĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ, wĩharĩria na 30% na ithuĩ tũkũhe 70%, tũrĩkĩrĩrie wĩra ũcio. God bless you, asanteni sana na mũgĩe na mahinda mega. So eroreri a tabarĩra ya Ngugi wa Karanja, ira nĩ tũramũtwaraga kũndũ oro ũguo na tũtinarĩrĩkĩrĩria, na ũmũthĩ twagĩa mũnyaka wa kũndũ kũngĩ. Mbere ya tũthiĩte kũrĩa gũgwĩtwo Ngong'u, twagerera handũ hetagwo Syokimau, nakuo gũkũ nĩ tũraka 3 bedroom bungalow ĩrĩ haha ũguo, na nĩ hĩndĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria. A 3 bedroom bungalow ĩkĩrĩtwo provision cia kwambata na kũu igũrũ, ĩgakorwo ĩrĩ iki oro ũguo, ĩngĩũka around 4.3, no wona ĩkĩrwo provision cia kwambata ĩgoka approximately 4.9, atĩ no ũmĩambatie thutha ũcio, no ũmĩkĩre na kũrĩa igũrũ, ĩgũka around 4.9 million, na nĩwe ĩno. Na thutha wa mĩeri 2 nĩ ngũka kũmũrehe haha nĩgetha muone exactly yambatĩte nginyagia haha. No rĩu kwa ndagĩka-inĩ ĩno tũthiĩte kũrĩa Ngong'u, ithuĩ nĩ muona kũu kũngĩ kũrĩa guothe tũrahotire gũthiũrũrũka ira, site nyingĩ tuone ũrĩa tũngĩhota gwĩka. Tuonane kũrĩa Ngong Matasia. Asanteni sana, na mahinda mega. Thank you very much nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũtũheaga kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa thĩ yothe. Asante sana. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ ĩrĩa tũkũharĩrĩirie. Nĩ njĩtwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Tũkwĩraga wĩra witũ nĩ gũthuthuria nĩgetha gũtigĩra maũndũ marĩa mothe tũrakorwo tũgĩkũrehe nĩ maũndũ mathuthurie na nĩ matuĩke ma gũkinyanĩra, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgũtũrũmĩrĩra ũkamenya atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Ngwĩraga hingo ciothe tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkuonia njĩra, ona ningĩ imwe cia gũkuonia andũ maũndũ marĩa makoragwo makĩgerera, na kwagĩa na mweke wa kĩwonjoria tũgakuonia nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya hihi maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makĩhanĩka. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩmaroketwo makĩnjĩra tũkorwo tũgĩetha na CEO wa Promito nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria, hihi Promito mareka atĩa, mathiĩte nginya kũ, makinyĩtie nginya ha, nĩgetha tũtari, nĩgetha we hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩjoin Promito ũgakorwo ũkĩmenya hihi nĩ maũndũ marĩkũ hihi marakũharĩrĩirie, na ũkahota kũmenya hihi mawĩra marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makĩruta ĩ njĩra ĩmwe ya gũgũteithĩrĩria kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Jimmy twĩ nake haha. Jimmy, wĩ mwega? Kaa mũno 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 Karanja. Karibu sana. Asante sana. Ĩĩ. Na karibu sana. Gũkũ nĩ Ngong'u. Gũkũ nĩ Ngong'u. Gũkũ gwĩtagwo Matasia. Ĩĩ. Nĩ Ngong'u. No wĩra. Gũkũ no wĩra. No wĩra. Yes. No wĩra tũratindĩka. Gũkũ ũguo. Tũkire kũroranga mawĩra marĩa tũkoretwo tũkĩruta ngo nakuo gũkũ. Marĩa tũratindĩkanga moneke ũrĩa mahana. Na nĩmo maya. Rĩu gũkũ nĩkĩ mũreka specifically? Rĩu gũkũ rĩ, tũraka nyũmba cia 2 bedroom toguo ũrona mbica ĩkuonetie mũikũrũko ũcio. Ya mbere, ya kerĩ, gũikũrũka ũguo. Nĩcio nyũmba iria, nĩcio nyũmba iria tũraka. Na rĩu he nyũmba icio rĩ, nĩ cia 2 bedroom. Nyũmba ici Ndĩrona haha na nyũmba 1 and 2, ĩrĩa nĩ igĩrĩ. Cikũrũkĩte ũguo. Nyũmba ici nĩ iria tugaga nĩ cia 2.9 million. Nyũmba ici tũraciambĩrĩirie just the other day. Na rĩu nĩ kũrĩkĩrĩra irarĩkĩrĩra. Possibly God willing nĩ ngũgwĩta tũke twĩke handover. Nĩ ngũgũtirĩ hĩndĩ itangĩgwĩta anytime tondũ rĩu no plastering tũgwĩka na key. Twĩ phase ĩrĩa tugaga ya mũico. Ũguo wĩra ũrĩa ũrutĩtwo haha nĩ approximately 80% ya wĩra ũrĩa mwene endaga. Ngwĩraga customers aingĩ aitũ matirĩ gũkũ. Rĩu mwene nyũmba ici nĩ cia mũndũ ũmwe, nyũmba ici cierĩ? Ici cia mũndũ ũmwe. Tũtirĩ twacemania na mwene. Ndũmũĩ? Tũtimũĩ. No kwaria mwaragia No nake? kwaria twaragia na thimũ. Rĩngĩ agagĩtwo na gũkũ nawe mĩtambo-inĩ, akamenya ũyũ nĩ Jimmy. Ta rĩu nyũmba ciake egũciona oro rĩu egũciona? Rĩu nyũmba ta rĩu ũguo no agũciona. Ona kũrĩ ingĩ oro ũguo nĩ njũĩ wamonia iria ingĩ rĩ. Kũrĩ ingĩ ũguo marĩtuĩkaga ũguo marĩũragia, kũrĩ marĩũria ĩka itanona yakwa hau. Ĩka itanona gwakwa kũrĩa kũngĩ. Tondũ hihi tũtingĩkĩhota gwĩkaba guothe. Rĩu nyũmba ici nĩ part ya wĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũruta. Na ici nĩ ngũgwĩta tũheane, twĩke handover. Mwene atigwo agĩtũrĩha. O pole pole ithuĩ tũrĩkĩtie. Eh, ici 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 it's almost rĩu no kũrĩkire mũrarĩkire wa Rĩu ngĩrũthĩrĩria rĩ, ta mũhũri waku wa mbica rĩ, angĩonania haha ũguo rĩ. Eh, angĩkorwo nĩ mũkinyanĩru. Angĩkorwo nĩ mũkinyanĩru. Nĩ ũkuona two bedroom nĩ nyũmba nene mũno. Mũno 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 mũno. Ngwĩciria nĩ ekuonia eroreri aku nĩ ekũmonia mbica kũu thĩinĩ ũrĩa ĩhana. Nĩ nyũmba nene. Nĩ ũgũikara ĩna bedroom, ĩna master bedroom, ĩna extra bedroom, ĩna kitchen, ĩna pantry, ĩna living area ĩngĩiganĩra ũngĩenda kũiga nginyagia dining table thĩinĩ wayo, ĩna balcony ya na kũrĩa thutha, ũcoke wĩkĩrĩrwo ka design kega ta gaka. O kanyũmba gaku ga gũikara 2.9 million, na tũtirakwĩra ũkorwo wĩnacio ciothe, tũrakwĩra ũrĩithio kĩndũ kĩnini kana wambĩrĩrie gũsave kĩndũ kĩnini, ũkinyie ĩrĩa twĩtaga deposit ya 30%, wambĩrĩrie nĩ kũhingũra. Ta rĩu gũkũ rĩ, twokire mwene akĩhingũra account, wona ahingũra account, tũgĩũka site tũkĩona ũrĩa haikarĩte. Nĩ ũkuona ĩrĩa ĩ kũrĩa kĩanda nĩ njika ikũrũku kidogo, tũkĩona he kawĩra hau gekũbatara kũrutwo gatarĩ ĩno ya rũgongo harĩa, tondũ nĩ habataraga kwenjwo nĩgetha hekĩrwo cuma na thĩ, nĩ ũndũ wa nĩgetha twake iria twĩtaga suspended, tondũ harĩ na mũriko hau ũguo, ĩgacoka ĩkambatio ĩgatwarwo ĩgatwarwo. Na nĩ ũkuona wĩra harĩa ũkinyĩte, na rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. We move to the next level. Na gũkĩrĩ kũndũ kũingĩ rĩu kũhana ũguo. Rĩu ĩno toguo ndakwĩra, twĩ kĩndũ approximately 80%. Rĩu mũndũ nĩgetha join Promito abataraga gwĩka atĩa? Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no gũtũhũrĩra thimũ 0729 0729 506 506. Namba ĩyo rĩu ndaiguire nginyagia kiuguo nĩ kahĩĩ gakwa nĩ ũrĩa. 0729506506. 506. Wona watũhũrĩra thimũ rĩ, tũkaranĩria. Alternatively, ũgathiĩ thĩinĩ wa website itũ www.promitolimited.com. Hau ũgũthiĩ nginyagia tũtũmĩre email, hau ũgũthiĩ nginyagia we wĩhingũrĩre account hau, no wĩhingũrĩre nginyagia account naguo wabici kũgĩe mũndũ ũkuona na makũhũrĩre thimũ, kana ona no ũgĩũke gwitũ wabici ũhingũre account na ciringi 30,000 nĩgetha tũke site visit twambĩrĩrie kũrora wĩra ũrĩa Andũ moragia kũhingũra akaunti 30,000 karĩ mwĩtagia mbeca nyingĩ rĩngĩ bengi tũiguaga tũkĩrwo 500, 1,000. Ĩ, tondũ rĩu rĩ, naguo rĩu ũmenyage ithuĩ mbeca icio cikũrũgamagĩrĩra maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ residential rĩ, ta rĩu ũyũ tũtiamũrĩhirie kũmũcorera nyũmba icio, mbeca icio nĩcio irakũrũgamĩra gũgũcorera. 30,000. O 30,000 icio nĩcio irakũrũga akorwo ti commercial, na akorwo ti your own design. Ta rĩu tũtiamũrĩhirie kĩndũ gĩgwĩtwo gũcora. Nĩcio igũkũrũgamĩra kũhingũra akaunti, nĩcio igũgwĩkĩra sati ya mũgũnda waku nĩgetha tũmenye tũraka gwaku, nĩcio tũgũgwĩkĩra nacio gũgũcorera gũkũ. Site visit. Nĩcio tũgũthiĩ gũgwĩkithĩria approvals, nacio tũtuĩke twagwĩkĩra approvals. Mũtirakĩrĩhia nini. Nĩcio tũrĩũkaga. Ta rĩu gũkũ rĩ, ũngĩrora maita marĩa tũkĩte gũkũ guothe rĩ, nĩ tũkĩte maita ta maita marĩa mothe, tũtirĩ kĩndũ tũrĩhagia. Wangora gũkũ nĩ njũkĩte rĩngĩ, kũrĩ andũ angĩ mokĩte, account managers nĩ mokĩte gũkũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ithuĩ tũgatinda atĩ tũgĩkwĩraga atĩ ĩhĩ nĩ tũkwenda tigiti wa tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgũka tũgũkũrĩhia. Nĩ cia gũkũrũgamĩrĩra maũndũ macio mothe nginyagia rĩrĩa mwaka waku ũkarĩkia. You can imagine, angĩkorwo tũgĩkwĩraga nĩ tũgwaka na mĩeri 6 rĩ, tũgũka maita maigana haha? Mũka maita maingĩ mũno. Site visit ĩgũkorwo maita Ta rĩu maingĩ mũno. Ngĩciria gũcorithia nyũmba ĩmwe nĩ mbeca ta cigana? Ĩyo nĩ njiguaga nĩ 100,000. Gũcorithia nyũmba rĩ, ta rĩu commercial rĩ, tũrĩhagia 150,000, na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ raithi. Ũngĩthiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ 300,000. Rĩu rĩ, residential rĩ, ona uga residential nĩ nuthu ya ũguo. Na ithuĩ akorwo ũroya design itũ rĩ, ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũkũrĩhagia, tũtirĩ kĩndũ tũgũgwĩtia. Akorwo nĩ design citũ, ũthiĩ ũcagũre iria igũgũkenia ũguo, ta ĩno kana ya 3 bedroom kana ya 4 bedroom kana ya bedroom cigana ũna, gũtirĩ kĩndũ ona kĩ tũgũgwĩtia, tũkũrĩkĩrĩria oro ũguo. So cost ĩyo rĩ, nĩ ũcĩvĩirwo maũndũ maingĩ mũno, tondũ ngwĩraga atĩrĩrĩ Ngugi, ithuĩ tũgeragia gwĩka maũndũ merĩ. Tũgeragia gũteithĩrĩria mũrigo wa gwaka. Mũrigo wa gwaka ũkoragwo wĩ maita merĩ. Mwena ũmwe ũkoragwo ũkuĩtwo nĩ mbeca cia gwaka, kwĩharĩrĩria gwaka kuo kwenyewe, mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Na nĩkĩo tũkaga nĩgetha ithuĩ tũkũhe 70% ya gũteithĩrĩria gwaka, we wethe oka deposit oro kanini ga commitment. Namba igĩrĩ rĩ, mũrigo wa gwaka rĩ, ũkaga na kũmanage mwako kwambĩrĩria kuma kwĩ approvals, kũdeal na ma contractors, kũdeal na Kanjũ, mabundi na kanjũ, na marũa macio mothe, na kũmonita wĩra waku na ũrarutwo wega. Na we no ũke haha wone nyũmba ta ĩrĩ njega mũno, no ithuĩ tondũ twĩna ataaramu rĩ, nĩ tũgũka tũmenye haha he handũ hatathiĩte wega, tũkwehererie hassle ĩyo yothe, we ũtigĩrwo rĩu o kawĩra ga kũrĩhaga. Gũkũrĩha mbeca. O kũrĩhaga, o kũrĩhaga mbeca kana gũtũcĩvagĩra mbeca nĩgetha ũrĩkĩrĩrie oro ũguo wĩgĩre nyũmba. That way becomes very easy, na ũgacoka ũkahota kũrealize dream yaku. Na ũguo nĩ ũcio nĩguo tũndũ ũrĩa tũrakĩgeria gwĩteithĩrĩria andũ. Nĩkĩo tũramera mũndũ wĩna kĩea. Na ĩrĩ na title na no ũrakoma broti ta maka nĩ kwenda. We nĩ kũrenda ũrenda Mũndũ gũikara wĩna broti. kĩea na ndarĩ iriga nĩ mwendwa ũrenda gĩake kĩiyũ. You know, tondũ rĩu rĩ tirĩ augaga nĩ mbeca njagĩte ũkĩagĩte na nĩkĩo twĩho. Na tũtirakwĩra ũthiĩ ũgethe nginyagia mabundi maku, nĩ tũgũkũrutĩra wĩra wa mũthemba ũcio. Rĩu it is all that. Rĩu rĩ, thank you. Rĩu nĩ tũigĩte mũthenya ũmwe nĩ twarĩrĩria hihi andũ a mũgũnda nĩ monetio rũkũngũ rũingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na kambuni cia mĩgũnda ũkona nĩ ciambatĩra na andũ makagũra mĩgũnda. Hihi we wĩciragia nĩkĩ gĩtũmaga kambuni ici cituĩke cia kũgwa? Niĩ no Na especially mũndũ ũra invest nĩgetha akorwo akĩmenya. Niĩ ona andũ arĩa ingĩenda gũikara nao othe mũno rĩ na tũcire rĩ nĩ endia a mĩgũnda, tondũ niĩ kwĩ hĩndĩ ndahetwo wĩra nĩ thirikari wa gũteithĩrĩria andũ arĩa manaruzi mbeca ciao kwa cia mĩgũnda rĩ kũhota kũrikaba, na no njarie with an authority ya gũkwĩra nĩkĩ gĩtũmaga mĩgũnda ĩgwe kana kambuni nyingĩ cia mĩgũnda ũkaigua rĩmwe rĩ itirathiĩ wega nĩ itũmi inya. Gĩtũmi kĩa mbere rĩ, agũri a mũgũnda mekaga ũguo ĩ, mokaga gwa Karanja, magoka magakwĩra, "Karanja rĩ, wĩna mũgũnda wa ĩka 200 na mũgũnda ũcio rĩ, niĩ ndĩna agũri ingĩ, ũngĩnjĩtĩkĩria nyingĩre kuo nduĩke nĩ ndaũgaya rĩ wĩ broti rĩ, niĩ ndĩna agũri rĩndĩ, rĩu ngwendaga ũnengere mũgũnda ũcio. Ndirĩ na mbeca ciothe, no nĩ ngũgwethera deposit. Onakorwo mũgũnda ũcio ũrendia ĩka mirioni 100 kana mirioni 200, niĩ nĩ ngũgwethera deposit ya mirioni 20, ũcoke ũhe mĩeri 6, nĩ ngũkũrĩha icio ingĩ aya makorwo marĩha, nĩgetha ndĩwendie wothe ngũrĩhe mbeca ciaku." Nawe weka mathabu ũkona atĩrĩrĩ, na ngati meciria moru, tondũ rĩrĩ nĩ kũ ũngĩruta mũndũ ũrenda kũgũra mũgũnda mirioni 200? Ũkona nĩ ũgũikara ũkona kaba ũnyitanĩire naye. So we ũkamũkĩra mirioni 20, magagĩtigwo na mirioni ciaku 180, na rĩu ũkametĩkĩria mathiĩ na mbere na kwendia, na tondũ marakwĩra atĩrĩrĩ, ona title ndire, amba ũikare na title we mwenyewe. We ũrendia. We ũrendia rĩ, ikara na title. Ũgakiuga, "Eh, ndikĩrĩ kĩndũ ngĩrũ ngĩrucĩte." Rucĩte. Rĩu makaingĩra, magathiĩ rĩu rĩndio-inĩ na media iria na media iria ingĩ na kũrĩa kũngĩ guothe. Maguta maguta. Magathiĩ makendia, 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 broti igakĩgũrwo, ikagũrwo, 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 ikagũrwo. Ciagũrwo rĩ, igathira mweri-inĩ ta wa gatatũ kana wa kana rĩ. Igathira. Broti nĩ ciathira. No aya nao maragũraga rĩ, marokaga makaigĩrĩra deposit, tondũ marerwo atĩrĩrĩ, "Tũkũbacĩrĩire wega mũno." Ũrĩrĩhaga oro kahora oro kahora. "Tũrenda o ũigĩrĩre 10,000 kana 20,000, icio ingĩ ũtũrĩhe na mĩeri 6." Okay, ũguo aya othe rĩ maigĩrĩire ngiri ikũmi ikũmi ikũmi, ciacokanĩrĩrio aya othe magũrĩte rĩ, iroka rĩngĩ mirioni 60. Twanyitana? Eh. Mirioni 60 rĩ, icio ingĩ irĩ nja ũguo kwĩna mirioni ta 400 aya Ciĩ nja. magũrĩte ciĩ nja. No nawe wĩna thirĩ wa mirioni 180. Cioyũ. Cioyũ. Rĩu no ndũrĩ mũgũnda na andũ no maroria ka he handũ hangĩ mwĩnaho. Ũkona nĩ gũgũthũka, mũgathiĩ gwa Kahari. Kahari nake arĩ na mũgũnda mwega ũikarĩte ũguo. Nake Kahari akamwĩra, "Wakwa nĩ mirioni 300, ona he mũndũ ũrarĩha, ndĩramwĩra ndekwamba kũhutia na nĩ njokithangĩtie andũ." Kauga nonga mirioni 300. Ũkamwĩra, "Rĩu rĩ tũtigĩke ũguo ĩ, ithuĩ twĩna agũri merĩndĩ na nĩ mbeca tũngĩrĩha handũ ha tũikare ũguo tũtarĩ kĩndũ tũrendia kũrĩa wabici rĩ." Nao maka ũkera Kahari atĩrĩ, "Tũgwethere mirioni 30, mirioni 30 rĩ, na icio ingĩ tũkũrĩhe na mĩeri 6 kana mĩeri 9." Kahari akauga, "Mĩeri 9 ndingĩeterera." Akauga, "Mĩeri 6." Akauga, "Kĩandĩke ũguo." Ĩgakĩandĩkwo no igua ciaku marĩ onacio 180 harĩ iria 60 maronganirie ciaya. Manengerwo Makamba 30. kuoya 30 na nocio ikĩrĩhaga mĩcara na maũndũ marĩa mangĩ ma wabici, nacio ikambĩrĩria kũrutithia wĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Nakuo kũrĩa rĩ, mũgũnda ũgathiĩ, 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 ũkakinya Ũgathira. mweri wa kana rĩ, naguo Ũgathira. nĩ mũthiru. Makiuma hau ũguo rĩ, magathiĩ kwa ũrĩa ũngĩ. Nake makaria oro take oro ũguo, naguo o karũgano oro karĩa. So rĩu kwĩ hĩndĩ gũgakinya gũkorwo kwĩna mĩgũnda ta 10, tondũ arĩa nao marĩhagwo kahora. Kwĩna mĩgũnda ta 10. Gwa Karanja nĩ mirioni 180, gwa Kahari Nĩ nĩ 240, kwa ũrĩa ũngĩ nĩ kũu kũngĩ. Kahari tondũ nĩ mũrakari mũno rĩ, Kahari akauga, "Na rĩu nĩ mũkĩrĩtie harĩa twarĩtie, na ona ndirona ta nguenda mbeca icio rĩngĩ, ndĩrenda kũmũcokeria 30." Cianyu 30. Ĩĩ, 30, tondũ he mũndũ ũngĩ ũrenda na ararĩha. Ĩ andũ aya nao wendeirie mathiĩ kũ? Ĩĩ, andũ gũkambĩrĩria fununu. "Mũgũnda ũcio ũrĩ oho?" Ndaigua ta hena ngucanio. Nao aya maigua fununu ũguo rĩ, aya agũri rĩ, rĩu nao makambĩrĩria gũka wabici. Mũgoka mũkamera, "Ndũrĩkia kũrĩha, nĩwe ũtarĩhĩte." Ĩ tondũ nĩ marahũrĩrwo thimũ. Nake arauga atĩrĩrĩ, "Niĩ mũngĩhe taitũ rĩ, ingĩrĩha oro rĩu." Na ndũrĩ na taitũ. We ndũrĩ taitũ ĩthomaga Karanja. Ehe. Ĩyo ĩngĩ ĩthomaga Kahari. Ehe. Ĩyo ĩngĩ ĩrathoma ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Niĩ mũngĩhe taitũ ona ingĩrĩha oro rĩu. Ũrĩa ũngĩ ahũrwo akauga taitũ ciĩrĩ ndĩ ndĩhe oro rĩu ciakwa. Taitũ ĩrĩ ndĩ. Na tondũ agũri aya no wa mũgũnda ũrĩa na no wa ũguo rĩ, maretia taitũ maita matatũ. Rĩu mũkahũmahũma mweka mũcemanio wa wabici rĩ, ũkaigua andũ othe arĩa mahũraga thimũ rĩ, representative marauga sales, andũ a sales marauga andũ mauga tũmahe taitũ marĩhe. Ona to ũyũ auga akorwo ndĩ nayo ũmũthĩ ngĩre mbeca kana nĩ agwĩkĩra oro rĩu. Kahari nake arauga atĩrĩrĩ, rĩu ndirĩ hĩndĩ itangĩwanĩrĩra tondũ he mũndũ ũngĩ. Hena mũndũ ũngĩ ũrenda Makoretwo nĩngũmũcokeria makĩaria mbeca na ciake. Ndirango. Ũrĩa Ndirango akũgũra na Ndirango arauga ndĩraũhuria wo. Rĩu nĩwamenya nĩ gwathũkana. Rĩu nĩ kwambĩrĩria kũgĩa thĩna. No nĩwaigua mũndũ ũrĩa wahingũrĩte mũgũnda ndakaga ũguo ena matanya ma kũiya. Nĩ kĩndũ gĩtagwo credit ya mũgia. Nayo nĩyo point ĩrĩa ngwendaga ũnyite. Credit no ĩkũgie biacara-inĩ. Nĩ kĩndũ gĩtagwo credit kĩa mũgia. Tondũ ordinary ĩgakorwo nĩ kwahotekekaga rĩ, handũ Kwarĩ ha na kũgũra cash. ũrĩa wa kũgũra ĩka iria 100 rĩ, angĩathire agũre ĩka 5 ithome rĩtwa rĩake. Na acirute taitũ ciothe ĩka 5 ciume akorwo nĩ broti 70. Oke auge ndĩna mũgũnda ũrathoma rĩtwa rĩake na ũrathoma broti 70, aciendie atĩ broti ĩrĩa akuonia nĩyo areka atĩa? Nĩyo arakwenderia. Rĩu ĩyo nĩyo point number Point one. number one. Point number 2 nĩ kĩndũ gĩtagwo growth. Growth nĩ ĩhotaga, andũ aingĩ nĩ mendete investment, na investment ĩrĩa gũkũ mũno ĩtĩkĩrĩkaga mũno rĩ, nĩ investment ya mĩgũnda. Ũguo andũ aingĩ nĩ meriragĩria mũno makona tondũ nĩ njĩra ya kũigithia nĩ ũndũ wa future. Rĩu kambuni ici rĩ, yana yathi yakũra nĩ ũndũ wa kũgũrĩra andũ aingĩ, kũgũrĩra andũ aingĩ, kũgũrĩra, kũrĩa rĩ, mena customer ta 4,000. Mũgũnda ũrĩa magũrĩte wa Karanja rĩ, ona matirĩ na system njega cia kũhota kũmonitor atĩ wona yenderio harĩa rĩ, tondũ mahingũrĩte wabici, handũ hetagwo Ngomu, makahingũra ĩngĩ Kawangware, makahingũra ĩngĩ Juja, makahingũra ĩngĩ Naikuru, makahingũra ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa kũngĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa growth ona gũkorwo gũtirĩ na coordination ya systems kana procedures na processes rĩ, nĩguo tũciĩtaga rĩ. Kwĩ mũndũ wĩ Naikuru Ekũgũra plot number aragũra 1. namba 88. No tondũ ndĩ handũ ĩmakagwo namba 88 nĩ yenderio Juja rĩ. Ũguo rĩu rĩrĩa agathiĩ kuonio rĩ, agathiĩ kũrĩ hĩ. Maracemania na mũndũ ũngĩ wa wabici nake arehete customer ake akamwĩra, ĩno nĩ ndendirie. Ĩno nĩ ya Faith Wanjikũ. Tondũ akiuga nĩ ya Faith Wanjikũ no na ndĩ na maratathi ĩno ya thomana. Mũkambanĩrĩria hau. Tondũ erĩ rĩ, Faith Wanjikũ rĩ, na Mercy Mũrugi rĩ, othe rĩ, gũtirĩ ũtarutĩte mbeca. Mbeca. Ũyũ arĩhĩire Naikuru. Na ũrĩa ũngĩ? Juja. Othe nĩ marĩhĩte. Na mena rithiti cia kambuni ĩno. No tondũ gũtiarĩ systems njega rĩ, ndaheana ngerekano ĩmwe. Of course nĩ igũkorwo nginya ingĩ ciĩ nyingĩ, nginya ingĩ cia kĩrĩa twĩtaga reconciliation. Ĩyo nĩyo double allocation ya Nĩyo kĩrĩa na double andũ. allocation. Rĩu ĩ double allocation ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, processes na systems cia gũkũ rĩ ciĩna gathĩna, tondũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ ndambuka plot number 88 wabici ya Juja ndĩngĩ ti available plot ĩyo kwendio nĩ wabici ĩngĩ oro na ĩmwe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩka atĩa. Tondũ rĩu rĩ, nao aya andũ a sales rĩ, nao makoragwo mahetwo target na makaheo commission njega mũno. Ũguo arĩ kũigua rĩ, oragĩrĩrio plot ĩrĩa available. Ndangĩtiga mũndũ tondũ nĩho nake mũtu wake ũrauma. Ũguo aigua mũndũ ũrauga atĩ nĩ arenda plot akamũkua. 88. Agoka akamwĩra ĩno nĩ available. Onakorwo ti clear kana nĩ available, hĩ, ĩno nĩ Ambe oe mbeca, Ambe oe mbeca. Tondũ nake mũcara wake arĩhagwo na commission kũu. Rĩu growth rĩ, no ĩtuĩke ya niche ũngĩkorwo, nĩ mũkũrire mũno na toguo mũrathiĩ mũmanĩnjĩte, systems iria iharũkane kũringana na ũrĩa mũrathiĩ mũikĩtie. Rĩu ũkoraga kambuni rĩ, twambĩrĩirie kamũgũnda kanini, no rĩu twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno. Rĩmwe ona matirahota kũmenya database wega ya customers ĩhana atĩa, how do you monitor double allocation icio, bank reconciliation mũciĩkaga atĩa ũguo. Namba 3 rĩ, gĩtũmi kĩu kĩngĩ rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo greediness. Greediness yugaga atĩrĩrĩ, account ĩrĩa ya customers mekagĩra mbeca rĩ, ĩyo mũtikanakinye. Account yanyu ya operations rĩ, ĩkoragwo nĩ ĩrĩa ĩingagĩra mbeca iria mwĩkagĩra cia baida. Mbeca cianyu cia baida wona mwendia mũgũnda rĩ, the problem ĩrĩa nyonete na directors aingĩ a kambuni cia mĩgũnda rĩ, hatirĩ ngũrani na mbeca iria cirekĩrwo nĩ customer cia kũgũra mũgũnda na ciake cia kũhũthĩra. Na cia baida. Ciothe maugaga ndũĩ nĩ ciakwa. Ũguo ciothe mathomaga no ciake. Na ĩyo greediness nĩ ĩrehaga thĩna. Ũguo athiaga rĩngĩ kambuni enda makari athiaga kũgĩra mbeca ha. Oho. Mũtumia wake enda gũthiĩ Thailand gũcera arutaga oha. O hau. Na arona cirĩ o nyingĩ. Arona cirĩ nyingĩ. Ĩĩ. Enda mũndũ arenda gũthiĩ gũkenia arutaga oha. O hau. Rĩu harĩa akaunti ĩrĩa rĩ no rĩrĩa auga ĩrĩa ndĩngĩthira mbeca tondũ rĩngĩ ĩkirĩte mirioni 80, no mirioni iria 80 rĩ Ti ciake. Ti ciake. Nĩ cia mo cia biacara. Na no nginyagia ũkũrane atĩ ci cia biacara rĩ, ũmenye atĩ ũmenye ngũrani ya kũhutia mbeca ciaku na mbeca cia biacara. We wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ director wandĩkwo mũcara nĩ kambuni ĩyo. Ĩno yaku ĩkwandĩke mũcara. We ũkarĩhagwo mũcara. Baida ĩrĩa mũgayaga harĩa, akorwo mbeca ciothe ciaunganio, baida yanyu ĩkoragwo ĩ 5%. Ũguo angĩkorwo akaunti-inĩ ĩrĩa ĩhe 5% yanyu wona mwekĩra haha rĩ, mũcara wanyu ũkaumaga ũkaima hau ũguo. Na ũkaiganwo nĩ mũcara ũcio. Ũngĩkenda kwĩyongerera mũcara wĩyongerere haha kũringana na ũrĩa mathabu marauga. Rĩu ũcoke ũgĩe ma accountant mega na ũgĩe andũ a mathabu wega maragwĩkĩra ma auditors maragwĩkĩra mathabu wega marakwĩra atĩrĩrĩ, na rĩu biacara nyingĩ rĩ ikoragwo igĩthondeka hathara, no tondũ gũtirĩ handũ ũrona o mbeca akaunti-inĩ rĩ, ũgeciria wĩna mbeca. Tondũ rĩmwe wĩ hathara nĩ gũkorwo gũtirĩ kĩndũ tũrathondeka. Na mbeca no irakĩingĩra. Mbeca no mũkorwo harĩa iria cia revenue nĩ nyingĩ. No nyamũ ĩrĩa twĩtaga profit and loss rĩ, he account twĩtaga profit and loss rĩ, nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra kana nĩ baida mũrathondeka kana nĩ hathara mũrathondeka. Na o mweri o mweri rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthondekerwo nĩ accountant waku, agagũthondekera P&L account, profit and loss account. Akwĩra kana nĩ baida ũrathondeka kana nĩ hathara ũrathondeka, nĩgetha ũngĩona nĩ hathara ũrathondeka rĩ, mũmenye kana nĩ wabici mũkũnyihanyihia, mũmenye tũtirabatara wabici ĩno yothe, mĩcara ĩno wĩre andũ akwa wĩra nĩ tũkũbatara kũnyihanyihia, mwĩre handũ ha ndĩmũbute inyuothe rĩ, reke twĩnyihanyihĩrie kĩ mĩcara ĩ, tondũ rĩu nĩ ĩkĩrire. Rĩu nĩ ũkwambĩrĩria kũmenya operations account ĩrahũthĩra mbeca cigana. Aingĩ nĩ kũrĩa Nĩ ĩrĩa nene. Ĩrĩa nene ĩkirĩte mbeca. Ũgĩcoka kũrora rĩ, Ĩĩ, ciothe ũguo hatirĩ. ai ũguo rĩ, ta rĩu ũngĩrũthĩrĩria kambuni nyingĩ cia mĩgũnda rĩ, kwa ngerekano rĩrĩa mena event mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno cia event. Rĩu ũkaiguaga ũguo marathiĩ mĩkawa ĩrĩa Mareta igũrũ ma ya MC five star marĩa na manene, ma 5 star na magongona. Weka wĩ mũndũ wa Atĩ mathabu. ũkĩingĩra ũguo wĩ mũgũri wa mboga tũngora kĩero kĩa ngũkũ. Ĩĩ, ona gwĩ kũndũ gwathiaga oro ũguo atĩ ũkĩnengererio oro, mathiaga mũkaite kwenda kũgweta wa goro mũno. Ĩrĩa ya kuohwo taurũ haha. Ũkĩingĩra ũguo ũkohwo. Ũkamba ũkohwo gataurũ haha, gathinĩkagĩrwo na gũkũ. Tondũ marenda kwendia guoya. Tondũ marenda kuonania nĩ anene. No rĩu ta mũndũ wa mathabu rĩ, warũthĩrĩria ũguo ũkona, ai, mbeca ici, na mareka o mweri. Magacoka makaingĩra media ciothe. Ũiguage gũkũ marĩhaga biru ya mirioni 10, radio ĩno. Radio ĩno ĩngĩ marĩhaga mirioni 5, kũrĩa marĩhaga mirioni 7. Ũkoria, how do you manage? In fact, ũngĩona kambuni ĩreka ũguo rĩ, nĩ ũkwenda ũthiĩ ũmũrie marketing budget yanyu yagĩrĩirwo nĩ mbeca cigana. Tondũ marketing budget ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩra 20 to 30% of your operations money. Of your operations money. Aingĩ ona matirĩ budget. Ĩ matioperataga na budget kũria atĩrĩ mwaka ũyũ rĩ, nĩ mbeca cigana tũrenda kũhũthĩra na marketing. Ĩ nĩgetha ũgĩe na vote head, nĩgetha mwakĩra harĩa mũkauga nĩ ĩkĩrie harĩa twendaga ĩke atĩa? Ĩkĩre. Ũgathiĩ akorwo nĩ mbeca cia travel Ĩ, na ũkaigua, ta rĩu transport. waigua mathianga me Masai Mara, me kũ? Niĩ na nĩ njũĩ kambuni ĩngĩ, Masai Mara, anga team building anga mathire kũ? Mathiĩ na kũ, ũkaiguaga nĩ marĩhĩra Gogo wa Karanja, Maldives nĩ kuo aregarũra, na Seychelles nĩ kuo aregarũra. No kũgathĩrĩria wĩra ũyũ. Ũkoria, Mauritius rĩ. Ĩ, wĩra ũrĩkũ? Nĩ wĩra ũrĩkũ arendia kuo? Arendia kuo? Tĩ no kũmũkenia maũndũ ma mũthemba ũcio wothe. Which is rĩu gakoragwo gũtirĩ nĩ kũra morĩte. So greediness nayo nĩ very important. No nginyagia mũmenyere gũikarĩra budget-inĩ ĩrĩa ĩ yanyu na kũmenya ũrĩa mũgwĩka atĩa. Tondũ andũ aingĩ matirũmagĩrĩra ũguo. Na that becomes a problem. Wa, ya mũico point ya kana rĩ, nĩ professionalism. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ replace professionalism. Skill. Ũtoĩ ũndũ nĩ ũyũ ũndũ. Kwĩ mũndũ ũngĩrũthĩrĩria ũguo Ngugi. Wamũrũthĩrĩria ũguo rĩ, ũrigwo kana arĩ na capacity ya gũkorwo agĩtwo general manager. Ĩ wende kũmenya, andũ mahũthagia mathomo mũno. No gĩthomo nĩ kĩega, tondũ nĩ gĩtũmaga rĩrĩ, ũkuũkĩrwo ũmenye gwĩkanga maũndũ. Wĩra ũrutagwo atĩa? Wĩra ũrutagwo atĩa? Rĩu ũthiaga ũkaigua, wabici ĩno wamĩrũthĩrĩria ũkona, andũ arĩa mandĩkĩtwo haha rĩ, nĩ andũ a bamĩrĩ yao, kana mũndũ endire gũkenia na kũu ũguo, athiĩ ũguo akauga, We kuma ũmũthĩ wĩ wĩra, we kuma hatirĩ professionalism na hatirĩ nginyagia kĩndũ gĩ HR ĩkũ policy ĩkũinformĩte nũ ũngĩandĩkwo na arandĩkwo nĩkĩ tũkĩbatara Na kĩ. wĩra ũcio nĩ wake arĩrutaga ũrĩkũ? Rĩu we mũndũ kũndũ athiĩ kwenda gũkenia andũ kana rĩngĩ nĩ mũndũ wao na wa bamĩrĩ ciao. Ũka ũtuĩke Akamwĩra, manager. Ũka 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 gwĩba kambuni twathire rĩmwe ndamathikĩrĩrio werwo atĩ ũyũ nĩ manager rĩ. Atĩ ũyũ nĩ branch manager wa ũguo. Ũkoria, Kwanja bara ĩtaba CEO, maofisi executive. MD. Ũkoria ũyũ ũkũmũrora ũguo ĩ. Ora, andũ mathakaga na maũndũ mũno. I mean, ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta bengi rĩ, ngũhe ngerekano ũguo rĩ, mũndũ ũrĩa werwo nĩ branch manager rĩ, ona ũrĩa ũkora akĩigua nĩ aranunga gĩthomo na kaũndũ ena kahinya ga kũmenya. Nĩ ũrona Nĩaramenya hana. nena know-how. Ena know how oro ũguo. Akorwo nĩ tai nĩ ũrona nĩ njohe wega ndĩguo kũrũ ũthiaga ũkaigua atĩ ũroretwo manager na tai ĩrĩ haha ĩ haha ũguo karigwo haha mũndũ ta angĩkorwo na understand harĩa tai yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ. So ndageria kuga atĩrĩrĩ, professionalism, tondũ andũ amwe nĩ mahũthagia nao maũndũ mũno, no nginya gũkorwo na professionalism ĩrarũmĩrĩrwo wega Niĩ ngĩthiĩ mũno. kũgũra mũgũnda batiĩ kũrora kambuni ĩhana atĩa? Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩega mũno rĩu kũu ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda, kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ta nyonia title ya mũgũnda ũrĩa ndĩragũra. Kĩea kĩu ti mũgũnda wothe, kĩea kĩu gĩgĩthoma rĩtwa rĩa kambuni ĩyo. Wamenya ũguo rĩ, nĩ wamenya so far tũrĩ sawa. Twĩ sawa. Tondũ mũgũnda rĩ ũrĩ haha, ona no ũmere atĩrĩ, ndagũra niĩ ndĩrenda title ĩno tũthiĩ nayo kwa wakiri wakwa, nĩ wakiri ũkũmĩ nginyagia rĩrĩa ngarĩkia gwĩka atĩa? Kũmĩrĩha. Nĩgetha maandĩko-inĩ maitũ kana agreement itũ yuge atĩrĩrĩ, ndaga kũrĩha rĩ, nĩ ngaruzi mbeca ici na title nĩ ĩgacoka mũthenya mũna. O ũrĩa tũngĩandĩkanĩra nawe, ta rĩu tũngĩũka kwendanĩria mũgũnda nawe rĩ, tũngĩtwara kwa wakiri, title ĩthiĩ yandĩkĩrwo kwa wakiri, na kũrĩ kambuni very professional ciĩ nginyagia mawakiri mao kũu thĩinĩ. Ye, wona wandĩkwo ũguo ũkaigua rĩu title ĩ in custody ya wakiri A B C D, rĩrĩa ũkarĩkia kũrĩha ũke ũgĩre title ĩrĩkũ? Ĩyo. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere, nĩgetha tũteithagie investors aitũ nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũthĩrĩria, tondũ ta rĩu andũ amwe tũrathiĩ gwakĩra Karanja rĩ, tũremagwo nĩ kũmakĩra tondũ ndarĩ na title, no nĩ auga nĩ agũrire mũgũnda, tondũ rĩu ũhithanĩtio na andũ aingĩ mũno metereire title o ya mũgũnda ũrĩa ũrĩa ũtarĩ warĩhwo kahari. Andũ acio othe mohanĩtio oro kũu, no nĩ wakora to ũgĩthiage na mbere. Now that becomes a problem. Na rĩu rĩ, ũngĩhota ku address that is the issue rĩ, ũmĩhote kũmenya that is the issue rĩ, nĩ twahũthia thĩna wothe wa kambuni cia mĩgũnda kũiguaga atĩ kũrĩ gũire, kũrĩ gũthire maũndũ macio mana: professionalism, greedy, nyamũ ĩgwĩtwo growth, na mũgũnda gũtuĩka nĩ ũrathoma rĩtwa rĩaku. So twagĩrĩirwo wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ waingĩra wabici ũguo uge, ndĩna bata na mũgũnda ũcio mũranĩrĩra, no niĩ nĩ ndĩrenda ti title ya ĩka 100, title ya 50 by 100 ĩrathoma rĩtwa rĩanyu. Werwo ũguo rĩ, uge ĩyo nĩ okay. Good. Ĩyo nĩ step number one. Ona ũngĩaga ĩngĩ, ona mũngĩaga kwenda kũmenya kana growth yao nĩ njega kana ici ingĩ kana professionalism yao nĩ njega, ũkorwo title nĩ ũguo, nĩ tondũ mũgũnda ona no ũkĩenderio nĩ mũndũ ũtathire cukuru. Ya arĩa moigaga atĩ ũgũre weterete title thutha wa mĩeri 3. No nyambe ndĩmĩone ĩyo ndĩragũra ĩrathoma rĩtwa rĩaku, kambuni ĩyo ndĩ na ũhoro rĩ 90 days iria tũngĩetanĩrĩra haha ũguo cia Bata nĩ ĩkorwo ĩna rĩtwa rĩanyu. Ĩkorwo ĩrathoma rĩtwa rĩanyu na nĩ ya kĩea kĩu. Rĩu akorwo nĩ ũguo, rĩu menyage rĩu we wĩ safe. It's as simple as that. Yes. Rĩu rĩ, inyuĩ ta Promito rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mwĩkĩte nĩ tondũ wa kũ ensure atĩ customer anyu nĩ mwa have the best? Ithuĩ namba ĩmwe rĩ, tũtingĩgwakĩra angĩkorwo ndũrĩ na title, tondũ nĩyo ĩkoragwo ĩ security itũ, tondũ nĩ ũrenda mbeca citũ, ũguo tũtingĩgwakĩra angĩkorwo ndũrĩ na title. Ma contractor maitũ mothe rĩ, namo nĩ andũ tũtwarĩte through the vetting process, nĩgetha agoka na maratathi make mothe, kũrĩa athomagĩra, ũrĩa ũmũhĩtũkĩtie, aregurĩtagwo nũ, ena capacity hana atĩa ya kũruta wĩra ũcio, nĩgetha tũkamũ-appoint kũruta wĩra wa mũthemba ũcio. Okay, nĩgetha tũgacoka tũgathiĩ rĩu rĩ, akorwo nĩ drawings, na nĩ tũcikagia nginyagia mĩtandao-inĩ itũ rĩ, nyũmba njore wega na njigananu wega, ti nyũmba gwĩ kũndũ tũthiaga gwĩka finishing, ma warora nyũmba ĩyo ũkaigua tha, ũkoria gwathire, how did you get here, gwathire atĩa, tondũ ĩtukanĩte ĩgekwo na ĩgekwo marĩa mangĩ ũguo. Na tũtirenda. Ona haha tũrũgamĩte ndirakĩona nyũmba oro ĩngĩ. Ta rĩu ona ta rĩu ona ta rĩu ona neighbor ũcio na tũtigũtinda tũgĩkĩorota kũndũ rĩ. Nĩwona nĩ kũhĩngĩca arahĩngĩcwo. Nĩorĩtie namba citũ akauga atĩrĩ, mũtindeithie tondũ niĩ nĩ ndambĩrĩirie gwakĩrwo ngĩakĩrwo kĩ ngĩakĩrwo ũru. Ino mĩtaratara mĩega ya kũmenya mũndũ ũrĩa ũraka rĩ nĩ mũbacĩrĩru. Ithuĩ tũikagia nginyagia drawings nĩgetha tũtarĩ twarambĩrĩria gwaka rĩ, onawe ũngĩkorwo nĩ ũrĩ architect mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, Arore. arũthĩrĩrie ũguo yandĩkĩtwo kana akwĩre haha nĩ biũ kana ti kĩ. Ino ũkorwo ũ approve nyamũ icio ciothe ikorwo ci njega, tũgacoka rĩu tũgacitwara thĩinĩ wa mwena wa approval nĩgetha ona ithuĩ twatua gwakĩra kĩndũ kĩega rĩ, tũgwakĩre kĩndũ gĩgũtũra, kĩndũ ũkerirĩria, kĩndũ ũkwenda. Tũgacoka rĩu rĩ, we nĩ ũgĩcerete wabici, andũ arĩa mekuo othe rĩ nĩ professionals, nĩ andũ mathiĩte cukuru marĩ na ma first class. Ĩ mũndũ ũhĩtũkĩte pa kĩrĩa kĩrĩa twamwandĩkĩire ahĩtũkĩte akarĩkia. Amwe ona mathomeire nja wa bũrũri, ti akiuga gĩa gũkũ ti kĩega. Experience njega nĩ mũndũ mũrahota kũnyitana nake wega, wĩna ũgĩ wa kũhota ku understand nĩkĩ mũrarĩria, to professionalism nĩ very critical. Na wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twendaga kũ make sure atĩ nĩkĩo iguaga atĩrĩrĩ, nayo nĩ njiguaga ũkĩmera ũguo maita maingĩ, ithuĩ tũraka na mbeca cianyu citũ. So tweheririe obligation ĩyo, liability nene ĩkoragwo ĩ mwena witũ, ndĩkoragwo ĩ mwena ũrĩa, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũraka na mbeca icio. We ũtigwo ũgĩka atĩa? Ũgĩtũrĩha o pole pole, o pole pole, o pole pole, nĩgetha at least we ũhingie ũhingie ngũrũ yaku na ithuĩ tũhote kũhingia dream itũ ya biacara, ya wĩra ũrĩa tũratigĩrĩra atĩ andũ arĩa mena cia matarĩ na gwa maremereirwo nĩ gwaka mahota gwaka. Tũrĩkĩrire kwĩra andũ mangĩmũkora atĩa na mangĩmũjoini atĩa? Cokerie ngatho mũno, wa mbere eroreri aku na customers aitũ marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa me kũrĩa Europe, marĩ kũrĩa America, Australia, marĩ kũrĩa Middle East, kũrĩa Qatar, kũrĩa Saudi Arabia, na gũkũ Africa, ona gũkũ bũrũri-inĩ, no tũnyite na namba 0729506506, 0729506506. Warie na account managers aitũ, andũ ogĩ, andũ mena ũmenyo, andũ marahota gũtarĩria wega, andũ magũhota gũgũtara we, tondũ no makwĩre ũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kana alternatively no ũthiĩ thĩinĩ wa ng'enda-inĩ citũ, www.promitolimited.com, www.promitolimited.com. Hau nĩ ũgũtwandĩkĩra email, nĩ ũkwĩhingũrĩra account, nĩ ũkuona mbica cia mawĩra marĩa tũrarutanga, nĩ ũgũcokerio ciĩria imwe, na he mũndũ ũngĩkũhũrĩra thimũ kuma hau. Njĩra icio ciothe rĩ, nĩ ũkũnyitanĩra na ithuĩ, na no ũgĩũke kũrĩa gwitũ wabici mwena wa Pension Towers, kũrĩa Reuters Street. Ona kuo no ũtũcerere, nĩ ũgũtũkora gũke twaranĩrie. Karibuni sana. Thank you. Na tumere mwena site ta cigana ũguo mahinda-inĩ maya, tondũ twenda kũmonia imwe cia site iria mũkoretwo? Currently twĩna project ta 130 irathiĩ na mbere. Nyũmba iria mũraka. Ta kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ oro ũguo ndakwĩrire nĩ ndĩkũruta harĩa Thika Road, rĩu ũmũthĩ twĩ Matacia Ngong'o. Na iria ingĩ ũkũmonia na hau mbere, icio ingĩ ũkũmonagia kũu mbere kũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ. Nĩ kũndũ kũingĩ tũraka. Is numerous. Thank you so much, asante sana. Thank you mũno. See you next time. Asante sana. Thank you. Thank you mũno. Thank you mũrori. Toguo igua CEO wa Promito nĩ akorwo agĩtũtarĩria, we nĩ akoretwo akĩndiri na wendia wa mĩgũnda, na nĩwe mĩgũnda ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩiyũra. Nĩ ngwĩhoka nĩ wathomorwo kaũndũ tũgĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ na mbere na kũigithia. Thank you, God bless you, see you next time, thank you.